Amen. Romans. Rome 13 to 15. Rome 29 to 32. Karatasi namba 12, 86. Romans chapter 11, verses 13 to 15, and 29 to 32. Okoro ni monete reke ituthomere ni ndo tumutheru wa Ngai. Na riri inyue muri ya nduriri de agira. Tondu wa uria de mutumo utumitwo kuri andu a nduriri wira ucio nditumitwo ndiwikagirira muno ngageragia kana hihi ngahota gutuma acio aruruka rwitu maigue wiru gitume amwe ao mahonoke amuri kungikoro guteo kwao ni kugatuma andu a thi maiguithanio na Ngai gwitigiro kwao nakuo ri kungikirehera uhoro uriku tiga uhoro wa gucokwo muoyo aria akuo. Tuthie 29 nginya 32. Uhoro wa kuhunjanirio kwa uhoro uri mwega andu acio atue thu nigetha inyuo mugunwo no riri ha uhoro wa guthurwo kuria mwathuirwo ni kwendwo mwendetwo muno ni undu wa maithe mao ni gukorwo iheo iria Ngai aheanaga na wega wake ni gwitana kuria etanaga nakuo ndacokaga kwiricukwo ni undu ri o ta uria inyui tene mwaregete gwitikia Ngai ona riu mukaiguirwo tha ni undu wa kurega gwitikia kwa andu acio. Riu no taguo andu acio aingi maregete gwitikia nigetha ona macoke riu kuiguirwo tha ni undu wa uria inyui mwaiguirirwo tha ni gukorwo Ngai aharagiriria andu othe uhoro-ini wa kurega gwitikia nigetha acoke kumuiguira tha. Icio nicio ciugo cia Ngai. Ngai arathime ciugo ciake na ritwerekere muno. Amen. Amen.
Amen. Isaiah 56 karatathi nĩka 870 magana manana ma 70 na ndĩra tũkwambia ĩmwe nginya mũgwanja. Tuthome ĩmwe Nginya mũgwanja. Tucoke tũrũge tũthiĩ 67. Tuthome ĩmwe tucoke Tũrũge tũthiĩ 67. Isaiah 56 verse 1 tuthome ĩmwe tucoke tũrũge 6 nginya kamweri ka mũgwanja. Ariko okorwo nĩ muonete Jehova ekuga atĩrĩ, tũrai mũmenyereire maciaro ma ciira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũhoro wakwa wa kũhonokania ũkiri gũka, onaguo ũhoro wakwa wa ũthingu ũkiri kũguũranĩrio. Tũthiĩ kamũhari ka 6. Ona andũ a kũngĩ arĩa megirithanĩtie na Jehova mamũtungatagĩre na makenda rĩtwa rĩa Jehova nĩguo matuĩke ndungata ciake. Mũndũ o wothe wao ũrĩa ũtuĩre amenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ agatiga kũũthũkia na agaikara arũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, acio onao nĩngamatwara kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre na ndũme magĩe na gĩkeno mũno thĩinĩ wa nyũmba yakwa ya kũhoerwo. Mahaki mao ma gũcinwo ona magongona marĩa mangĩ mao nĩmagetĩkĩrĩka marĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa igũrũ, nĩgũkorwo nyũmba yakwa nĩ ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tũrũgame na igũrũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mũthure Mathayo. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ Mathayo kiugo 17 mũhari wa 21 nginya wa 28. Hĩndĩ ĩyo Yesu akiuma hau agĩthiĩ ndere-inĩ cia Tiro na Sidone. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkaanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ Shaitani. Nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe. Nao arutwo magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ, tondũ nĩ arakaya agĩtũnyamaragia. Nake agĩcokia akiuga, ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nowe mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Nowe mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, noguo Mwathani, no rĩrĩ, ona ngui nĩ ĩrĩaga twenyũ tũrĩa tũgũaga thĩ tumĩte metha-inĩ ya ene cio. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, kaĩ gwĩtĩkia gwaku nĩ kũnene-ĩ, ĩkwo o ũguo ũkwenda. Nake mwĩrĩ akĩhonio o thaa ĩyo. Na ĩyo nĩyo Injili theru ya Mwathani. Ngai owe ithe witũ, we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, na mĩa mothiũ maitũ Baba nĩgetha ũgomane hamwe na ithuĩ. Tũkenete twamenya titho Baba nĩ ũtũĩ na nĩ ũtũtungataga. Twanatuĩka maũndũ ma gĩtĩo na ma thayũ thĩinĩ wa meciria maitũ na ngoro citũ. Reke ihinda rĩrĩ tũigue kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani,
kiakimete thĩinĩ wa mbuku yaku theru o kĩu gĩtũũragia mũndũ muoyo Mwathani. Reke Baba tũkĩigue nĩ ũndũ wa kwenda gwaku o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩguo twahoya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Koguo Mũgĩkũyũ aigaga ngari ĩtarĩ namba nĩ yao. Koguo njambe ndĩgĩtamburishe njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Father Robert Gathuru, ndungataga mwena wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ecumenical Church of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kwaranĩria na mũtungatĩri hamwe na mũthikabu witũ tondũ Father Solomon nĩ akiugire he handũ amba gũthiĩ kuo ndarĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa magongona marĩa twagĩkorwo tũgĩbanga Sunday na nĩ kũronekire no wega njuke menye kũrĩa arĩ na kĩrĩa areka ndagakĩhutĩre barabara. Bwana Yesu asifiwe. Ahota kũhuta twage kũmũhe kamũtu akorwo ndarĩ kũndũ arĩ nĩ aragĩtũhenia. Ngai anenehe. Rĩu nĩkĩo ngĩkinyĩte gũkũ na ndĩmũkinyĩrie ngeithi cia Bishop witũ wetagwo John Karĩmi, mũthuri mũhoreri ndarĩ maũndũ maingĩ na nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ wake na gũtũrĩithia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ wega kũrĩithio, nĩ wega gũkorwo wĩna maguta marĩ igũrũ yaku. Ngai anenehe. Rĩrĩa ũikarĩte thĩ wĩna maguta ma mũtungatĩri nake mũtungatĩri nĩ abataraga kabenge. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ tũgĩkenaga na tũgacokeria rĩtwa rĩa Ngai witũ ngatho. Koguo nĩkĩo ndĩ gũkũ na nĩngũkĩgatha rĩtwa rĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathomerwo mathomo na marĩa matwarĩria o mũndũ rita rĩake na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwaragĩria na gĩgatũrĩithia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa twahonokire o mũndũ nĩ arĩ history yake ya kũhonoka. Ngai anenehe. Rĩu nĩ twatigire kuga ndahonokire 1932. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ kuma 1932 tũraga ũrĩa mũhonoku. Mũtumia tũratũnganĩte nake handũ aranjĩra ũrĩa ahonokirie Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndaramenya nũ ũhonokagio ũngĩ. Nĩ wira arutaga akĩhĩngĩcithania tondũ nĩ amenyerire kamũtaratara gaka twathondekire gakugaga nĩ ndahonokire 1932 bura rĩu agĩkinyira andũ akĩriganĩrwo akiuga nĩ ndahonokirie Jesũ 1932. Jesũ anenehe. Nĩ tondũ kũringana nake ndoĩ nũ ũhonokagio ũngĩ. Koguo nĩ wega o mũndũ nĩ arĩ history yake ya kũhonoka na nĩ wega kũmenya harĩa Ngai akũrutĩte, nĩ wega kũmenya harĩa mũkinyanithanĩtie nake. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo raigire gũtwarana na ikinya gwake waikinya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa twathomerwo kĩa mbere kĩa mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma aramera aruna aitũ inyuĩ mũrĩ ndũrĩrĩ ndĩrarĩra na tondũ wa ũrĩa ndĩ mũtũmwo gũtũmĩtwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ wĩra ũcio ndũmĩtwo nĩ ndĩwĩkagĩrĩra mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega gwĩkĩrĩra ciugo cia Ngai, nĩ wega gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai nĩgetha ũrute. Ngai anenehe. Nĩ ũkũnyũrũrio na ũcambio na icio nĩ ciugo cia kĩ cia mũgendi. Ũngĩkona handũ hatarĩ na thigithigi handũ hau ti hega mũno. Hendaga rĩmwe hakagĩa nditimũrano nĩgetha ũkamenya Ngai nĩ ekaga. Na nĩkĩo Efeso atwĩraga atĩ hĩndĩ ĩmwe tũrwaraga na tũkuagĩrwo nĩgetha tũgathiĩ kũũmĩrĩria arĩa makuĩrĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ũtakuĩrĩirwo rĩ wahota kũũmĩrĩria mũndũ. Ruo rũrĩa rũiguagwo rĩ wahota kwaga kũrũigua. Ũtarĩ warwara ũgakoma gĩtanda-inĩ rĩ wahota kũremwo nĩ gũtarĩria mũndũ ũrwarĩte ũrĩa mũndũ ekaga atĩa. Na nĩkĩo mũthure Paũlũ akĩarĩria andũ a Roma aramera wĩra ũyũ njĩtĩirwo nĩ Kristo rĩ nĩ kũũruta ndĩũrutaga na kĩo. Na no wega twĩyũrie tondũ mũthure Paũlũ akĩarĩria andũ a Roma aramaputĩra tarĩ kĩũria we nĩ wĩharĩirie kũruta wĩra wa Mwathani. Mĩtego ĩrĩa ũgũtũngana nayo na haro rĩ nĩ ũgwĩtiria. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo atĩ maũndũ ma thĩ no hĩndĩ maigĩre mbaĩ. Tũthiaga atĩa? Tũthiĩ mũini thĩna nĩkĩo ndahota gũkwĩra ũigue ndakwĩra thĩka. Atĩ maũndũ ma thĩ no ndĩmaigĩre kĩ? Bye. Wĩharĩirie atĩa gũtungatĩra Ngai ũyũ? Tondũ no nginya ũkorwo wĩiguithanĩtie nake atĩ ona marĩa moka mũini ũngĩ arainire araiga atĩ moka mega ngeka atĩa na moka moru. Bwana Yesu asifiwe. No ũngĩkira uge rĩu nĩ ndĩrokire kanitha ĩrĩa ĩrathio kũrĩa
na riu kuri andu maikaraga ndikanona ngari kwindi twaheago turugano atigaga mutingo enjira nigetha irangwo no ungiagarara mutingo wage kumuranga ndiri uru nawe na isa sigue kuri andu makoma no guo ota gukangia kigongona ine uigio njira wetereire fio tu urango ni igwa maina nigetha ukiona ruku ndigacoka ndathie na isa sigue amen na ega gukorwo ihariirie matua maya maimite ngoro-ini yaku na nikio ndakenio muno ni muhunjia aiga metereire iguru riarie amen kanitha ĩmwe ndungataga nĩ ya kũrinũ Father Solomon nĩ athiaga na mũndũ toĩ ũhoro wa kũrinũ ndũngĩhota gũthoma kũndũ kũu tondũ mena iremba niĩ ndirĩ mena tũcuka tũkĩrĩte ũguo mena kanjũ ingĩ nĩ cia yaro ingĩ nĩ cia papo kũrĩ mũndũ ona kũrinũ cia kora nĩ ũndũ wa kaũndũ anekwo nĩo hatũ rĩu tũkagĩa Father Solomon nĩ ndĩmũtũmĩrĩre atwĩranĩte nake no gũthiĩ gũthoma kũu nĩ tondũ ni andu ahoreri ona niĩ tene ndigaga niguo mahana ndamonaga ngenda kũra no kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wao na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa cigĩũka ikĩnyita na nĩkĩo tũthiaga rũgendo rũmwe twakinya kũu gũtirĩ kuga anga kanitha witũ warĩ ũrĩkũ anga warĩ ũrĩkũ twĩkaga kĩrĩa twĩrane Bwana Yesu asifiwe Ngai anenehe koguo rĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ na kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ waku rĩ nĩ ũrabatara gũkĩmenyerera ndukae kuka guthukia ngoro ya mundu uri ungi amen ndukae guthukia muturire wa mundu nikio muthure Paulo amera atiriri ati ndutaga wira ucio na kio kinene muno na kio kiu giakwa ri nigibatie kumenyererwo Bwana Yesu asifiwe kio kia muthurio nigibatie kumenyererwo kio kia mwana wa ithe witu nigibatie kumenyererwo na gikumenyererwo twekaba ndukataga na radio mwe kuria mwena wa Nyeri itagwo rware na njirega guthomithia githomo gia kumenyanirira ta honoki nĩ tondũ nĩ twahonokire tũgĩkĩra nginya mũhonokania Bwana Yesu asifiwe kĩrĩa tũtũraga nakĩo ithuĩ nĩ chorus mwathani agocwo Ngai anjĩkĩire mũno Ngai yaya no thĩinĩ wake gũtirĩ kĩndũ na Kristo ũcio araria ũhoro wake ndamo kagũra tũnyamũ tũthiũrũrũkaga WhatsApp mũndũ wathire kũndũ akĩũrio akĩmũria evangelist ya mahunjagia matũra-inĩ akĩmũria agĩkora mũthuri akĩmũria nĩ ũmenyanĩte na Jesu akiuga ndĩ mũgeni itũra rĩrĩ Jesu ndimo no wathi harĩa me harĩa mbere rĩ imahota gũkorwo nĩ moĩ Jesu rĩkũ ũcio ũracaria Bwana Yesu asifiwe ũhota gũkorwo tũraga kĩgongona-inĩ no Jesu mũtirĩ mwamenyana nĩ kũmũigua mũigua rĩu ndĩagĩthomithagia andũ kamera atĩ nĩ wega kũmenyanĩrĩra ta honoki tondũ okorwo kũrĩ andũ matamenyanagĩrĩra nĩ ithuĩ ahonoki kwĩ hĩndĩ tũkĩragwo nĩ acenji arĩa meragwo nĩ kĩrĩkanĩro Bwana Yesu asifiwe tondũ wetereire tu mwarĩ wa ithe witũ atindirũke agwe gũtuĩke kameme ga itũra wambie kwanĩrĩra nyina wang'ania rĩu ahana rĩu ekaga Bwana Yesu asifiwe no ndĩngĩmahekera kanona andũ amanyuaga njohi andũ acio mamenyanagĩrĩra mũno ona mũrĩu mathiaga makĩrumanaga Bwana Yesu asifiwe hata gũkinya mũrango-inĩ matwaranĩte ũguo mwĩre ingĩra ngui ĩno Bwana Yesu asifiwe ĩyo nĩyo language yao na kinya mucia muhorire ng'ombe ĩno nĩ ũkinyire niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya no kũrĩa ndĩrarĩa Bwana Yesu asifiwe no mũhonokio no ngĩtĩra kanitha ndakoragwo na ũhoro nawe tarĩu kũrĩ matarĩ kuona marĩ kuo Sunday tũhotwo na kwaga kũmakinyĩra tũmenye atĩ nyina wa ng'ania rĩ na nĩguo manyonage mwĩrutĩri rĩ agire gũka kĩgongona gĩkĩ tondũ ithuĩ ahonoki nĩ twagaga kũmenyanĩre nĩ wega kũmenyanagĩrĩra ta honoki nĩ wega kũmenyagĩrĩra mwana wa ithe witũ kĩu nĩkĩo mũthure Paulo arageria kũhinyĩrĩria andũ amena atĩrĩrĩ amũrĩ kũngĩkorwo gũteo kwao nĩkuo gwakwa gũtũma andũ a thĩ maiguithanio nĩ Ngai angĩtĩkĩrwo ingĩgwĩtĩkĩrwo kwao nakuo rĩ kũngĩkĩrehe ũhoro ũrĩkũ Bwana Yesu asifiwe nĩ gũkorwo iheo iria Ngai aheanaga na wega wake ona gwĩtana kũrĩa etanaga nakuo ndagacoka kwĩricũkwo atĩ ũrĩa Ngai etanaga ndagacoka gwĩka atĩa tamaka atwĩtaga o mũndũ na rĩtwa rĩake ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia o hau kĩambĩrĩria ndiugaga ndakũĩ wenda-inĩ ya maitũ guo ona ũtanaciarwo no njenda wĩcirie ũhoro wa Ngai ũyũ wamenyaga kana gatanaciarwo kenda-inĩ ya nyina na arakire mu nĩ akũĩ Bwana Yesu asifiwe rĩu ta kana karĩa gakwa tũtanahikania na mamu wao aimĩte na gũkũ nani na gũkũ no Ngai arakire mu nĩ oĩ kana karĩkũ what a wonderful God
korwo twamurehera mathina maitũ twatiga gũtangĩka. Nĩkĩo njiri ya Johana ĩtwĩraga mwagĩtangĩka ngoro nĩkĩ angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ngoro-inĩ cianyu wĩhokei. Johana 14. Twatangĩka ngoro nĩkĩ gĩtũgiaga, nĩkĩ gĩtũmaga guoka gatu kanini gagatũma tũigue ta tuorwo nĩ hinya tũkona mũico witũ ta wakinya. Njĩraga andũ kaĩ tũtangĩhana ithanjĩ, tigane kũgũ kwanyu nĩ kũrĩ ndũma, kĩguũ gĩũkaga gĩgathika ithanjĩ na maĩ, na maĩ mau mangĩikara hau mweri ithanjĩ rĩu rĩgũtũra atĩa? No reke kĩguũ gĩthire, wikie gĩthira onaga rĩhanda ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩkarũgama. No ahonoki nĩ twagaga that courage ya kũũmĩrĩria makũmbĩ Ngai anenehe. Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa Isaia gĩatwĩra atĩrĩrĩ, tũrai mũmenyereire matuĩro ma cira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa na wa kũhonokio ũkirie gũka. Bwana Yesu asifiwe. Tũtũre na ũthingu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũikara na ũthingu. Twathomaga thĩinĩ wa Roman Catholic mĩaka ya tene. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũcagũrire na agĩtwĩta thutha wa kuona hihi maũndũ marĩa tũreka tũrehitha andũ na tũtirehitha ũ Ngai ũramũtũra muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩrĩa twagire kũhikania na wĩna atumia atatũ handũ-rĩ thira ti ngoma, ũgĩcokia ũrũgame kĩgongona-inĩ ũhunjĩrie andũ. Bwana Yesu asifiwe. Njĩraga atungatĩri ona rĩrĩa twatũngana, ndũngĩtuĩka mũtungatĩri na wĩna mũtumia ũigĩte handũ wĩ ngoma njũru, tondũ ũbatiĩ kũrũgama na ũtheru na ũthi. Hĩndĩ ĩyo twagĩtũraga kũu na tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kuona nĩ wega tume, na tũkĩgĩa na ikinya rĩa kuga atĩrĩ tũkwenda kũrũgama na ũma na ũthingu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria yugaga mũndũ nĩ agatiga nyina na ũrĩa ũngĩ atige kĩ. Rĩu tondũ ndakĩaga gũtiga ũyũ ũratiga nyina egũgĩthiĩ kũ? Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa warathereirwo niĩ o kuma kĩambĩrĩria-rĩ egũthiĩ kũ? Ndakĩaga gwa gũthiĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo twakũranire ũma, hau nĩho ngenagio nĩ maandĩko na nĩho mũhonokia abatiĩ gwĩkũrania na gwĩtĩĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndamenyana na Mwathani tũtũranĩte nake nginya ha, kana okinya na merĩ ma Mwathani na rĩmwe rĩaku. Hĩndĩ ĩmwe hitie kĩbatithio nekĩrwo wenda wa kũbatithia ũyũ mũndũ wĩtagwo John gũkũ nĩ kũrĩ John gũtirĩ nĩgetha hũthĩre rĩtwa rĩu ĩkĩrwo rĩu twagũbatithia John Hiti. Bwana Yesu asifiwe. Na twagũbatithia gũtirĩ kũrĩa nyama ya gũkua rĩngĩ, na no Hiti ndĩngĩũragĩra kĩndũ, no ĩrĩire ĩrĩa njũra. Hiti rĩu ĩgĩkora nyama nĩ njũrage haha ĩgĩkuhĩrĩria kĩona ĩno nĩ nyama na ndĩrabatithirio ĩgĩtana John gĩtĩka kiwa rĩtwa rĩrĩ oho. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mimi nimebatizwa jina iko ĩkĩrũma nyama ĩcoke kiugo itanamba kũmeria tareke njigua rĩtwa kana rĩrĩ oho ĩkĩtua ĩgĩtana John kiuga kumbe tayari ubatizo niko nayo ĩkĩrũma rĩngĩ gĩtanduka na ĩkĩmeria ĩgĩcoka yarĩkia kũmeria ĩgĩtana John ĩgĩtĩka ithiĩ kĩrĩa no nĩ bati ũrĩa Kristiano mahana hitio ndemetaga Hiti John Hiti, tondũ nĩ wabatithirio no ũtũũro waku wa ũkristiano nĩ wagire thĩinĩ wa ũbatithio. Ũtũũraga o hau wabatithĩirio atĩ ndabatithirio ngĩtwo Rebeka, ndabatithirio ngĩtwo Robert. Bwana Yesu asifiwe. No thutha ũcio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, ni jina tu ulipewa. Ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ na nĩ wega kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na ibuku rĩu rĩtirĩ shortcut. Mabuku ma kanitha no mahĩe mũtungatĩri marĩa mandĩka icunjĩ cia 10 anga na ndũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ta gwitũ gũtiandĩkagwo tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩa kũmenywo nĩkĩo batiĩ kũnengera mũtungatĩri. Ibuku rĩu rĩngĩhĩa rĩrĩa andũ maroragwo ũguo karorwo ĩno warutĩte mweri ũcio nginya warutĩte no we tũtigũbatithia kana ambore heici nĩgetha tũgũbatithĩrie ũrohetio kwĩrwo wahota kũrehio mĩaka 3. Bwana Yesu asifiwe. No ibuku rĩu rĩngĩhĩa mũico waku nĩ wakinya. Ndũkĩandĩke rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩtarĩ mũndũ ũkara. Rĩu rĩtibataraga verification aca. Rĩu no Mwathani we wiki gwĩtainwo atĩa nake, ngoro yaku ĩtainwo atĩa nake. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo tigaga kwĩhitha andũ. Kahĩĩ kamwe karana irio itumbĩ gakorage. Tũu nĩ tũrũgano tũrĩa ndarĩ mwarimũ wa Sunday school mĩaka ya tene.
twaheaga twana turugano twaheni no nĩ twagĩteithagia andũ tona Jesũ arutana ndeto na ngerekano kana gakĩheo itumbĩ gakĩrwo tũhĩ twĩrĩ tathiĩ ũrage harĩa ũkuona ndũkuonwo nĩ mũndũ kamwe gagĩthiũrũrũka gaithiũrũrũka gakĩona handũ kangĩũragĩra kamwe gakĩingĩra kĩoro karora gakĩona gũtirĩ mũndũ kĩoro kĩu nĩ kĩarĩ na kanyamũ ga gũkunĩka kĩrĩa kaiguire no ngiraima gakĩigĩrĩra kanyamũ kau ga gũkunĩka irima ikana cioro twakaga na tũgathondeka tũnyamũ twa gũkunĩka gakiuga rĩu mũndũ ũngĩnyona haha no ngangi na tondũ ndakunĩka gũtirĩ ũkũnyo gakiũraga akiuga mama agĩcoka akĩoya ndoraga gũtirĩ mũndũ wanyona oragĩra kũ kĩoro tondũ gatiamenyete ũhoro wa Ngai kũrĩa andũ mekaga maũndũ to maraiga matironwo twagĩtigana Sunday ukĩrĩa Kristiano wa Sunday no Monday nĩ ũngĩ Monday gũtikiuga atangĩgwĩta gethe ĩno atumia we kũyũndĩ na yũndũ ũgũikora mũtumia haha agĩceha nake ũngĩ mũiru na hau araina njĩmbo cia kũmũtema ũkoigua guo ndĩ na ng'ombe ana mũiru arera Kwani communication twatigiria ya gũtemana na nye Alisa sifiwe amen kũrĩa Kristiano mahana ũguo atĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩka tondũ arano nĩ mũndũ wa kanitha akariganĩrwo Ngai ũrĩa tũramũthĩ areka atĩa gĩthomo kĩu kĩa mbere Isaia arathi na mbere na gũtwarĩria kaiga atĩrĩrĩ onao andũ a kũngĩ arĩa megiritanĩtie na Mwathani nĩ matũnganĩte na makenda rĩtwa rĩa Mwathani nĩguo matuĩke ndungata ciake atĩ andũ a kũndũ kũngĩ nĩ matũnganĩte tũrĩa tũtũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a mwĩrĩ ũmwe na mwĩrĩ wa Kristo wĩ ciĩga nyingĩ mũno na kĩga kĩmwe kĩngĩtura gĩthomo gĩtũragio guo kĩa mũthure Paũlũ atĩ githĩ ti guoko gũtemagwo ritho rĩkarĩra gĩtotemwo guoko ritho rĩrĩre nĩkĩ tondũ nĩ ciĩga ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩ no ithuĩ tũbihebaga ta tũtarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe ta wewe na kamwĩrĩ gaku Kai gaku kando Yesu asifiwe ukariganĩrwo ithuothe tũrĩ a Ngai ũyũ ũrĩa mũtũra muoyo na ngĩtũroria Ngai ũcio mwĩtainwo atĩa nake nĩ tuete ikinya rĩrĩ rĩa kũmatha Ngai nĩ wĩharĩirie gũtwarana nake ikinya gwa ikinya na no nginya wĩime maũndũ maingĩ gũthĩna gũcambio kũrumwo no nginya wĩhumbe kabuti karĩkũ kau gakũmenwo gakũigĩrĩrwo igenyo rĩu kaũramuona hana atĩa rĩu kũu mũkũgũrũka mũno Yesu asifiwe kũrĩa Korinto amĩoro ya maigire kuna kĩgongona gĩa Korinto kĩrahunjio nĩ abatĩrĩ arĩa mokire meruo mũkũgũrũka mũno tondũ nĩ mathiĩ kũ Yesu asifiwe rĩu thiaga ngamoria atĩrĩrĩ roho wa kũgũrũka atarĩ amũnyita Yesu asifiwe nĩ wega gũikara wĩhandĩte wega rũgama wega kwa Ngai Ngai ũyũ aragwĩta na agakũringĩrĩria mũthenya o mũthenya atĩ ngoe na rĩtwa rĩaku ndakwĩyũta no boda-inĩ ya maitũ guo ka ũtangĩgĩtĩra Ngai ũyũ tũtige gũthikĩrĩria andũ aingĩ mathũkĩte na gũthikĩrĩria kĩ inegene hĩndĩ ĩmwe thĩna wakwa nĩ ng'ano mũnjohere hĩndĩ ĩmwe andũ makĩohwo njera na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ mekuohorwo andũ acio njera nĩo marĩmaga kũu mboga na ndũĩ na president akiuga nĩ tũkuohora kĩ andũ na rĩrĩa metanire kũu anene a njera makĩrana atĩrĩrĩ andũ aya twamuohora-rĩ rĩrĩa marĩrĩmaga gũkũ mbembe irĩrĩmagĩrwo nũ makĩrwo ĩhĩ thiĩ mũthondeke cigamba ngita marebe na ndũĩ rĩrĩa president arĩũka kwaria-rĩ mũmere maigĩrĩrie mahũre nyamũ icio mahũre biũ rĩu president nĩ agĩũkire njera ĩyo na nĩ merĩtwo rĩrĩa arĩrũgama tu ambĩrĩrie kwaria mũhũre marebe na ndũ mũcangiriĩre nĩgetha ndakaige mũragwo president agĩkĩrũgama agĩthiĩ kuga nĩ ndamuohora-ĩ aya marebe president akiuga andũ nĩ gũkena meka atĩa makena president akiuma akĩinũka andũ nĩ mekuma o mũndũ oyaga gaburungo gake na icembe agathiĩ harĩa akomaga agathiĩ harĩa arutaga wĩra no nĩ mohori kũrĩ andũ aingĩ mohorirwo tene makanitha-inĩ no maikarĩte o kũu tondũ kũrĩ ahunjia mekĩrire inegene thĩinĩ wao nĩgetha matikaigue kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ũthikagĩrĩria mũgambo wa Mwatha witũ nĩ gũthiomagwo na gũgathiomorwo na tũtirĩ thĩna naguo niĩ ndithiomaga tondũ kĩheo gĩakwa nĩkĩo ruta reke he nafasi ũrĩa ũrathioma tũhe nafasi ũrĩa ũrathiomora nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkĩ atĩa gĩkinyanĩre tondũ kũrĩ andũ aingĩ mekĩrĩtwo inegene nginya rĩu we haha no mathũgũta na manegene tondũ ndarĩ kwa Mwathani we nĩ inegene rĩrĩa amenyerete nĩ wega twĩmenyerere tũtikanekĩrwo ngoma ndakanarute wĩra thĩinĩ witũ
athondeke workshop thĩinĩ witũ atĩ no inege nĩkĩo mũthuri Paulo aramera tũcoka nini Isaia tũcokanĩrĩirio nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai athiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ acio onao nĩngatwara kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre na ndũme magĩe na gĩkeno mũno thĩinĩ wa nyũmba yakwa ya kũhoerwo mahaki ma gũcinwo na magongona marĩa mangĩ mao nĩ magetĩkĩrĩka marĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩrĩma kĩa Mwathani nĩ kĩrĩkũ? Kana ha kĩgongona-inĩ tũrĩ? Akorino rĩrĩa twathire gwa Akorino arĩa twambirie kũhunjia nao mamenyerete kũrora kĩrĩma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tondũ moĩ rĩu twĩ haha Mount Kenya ĩnakũ nginya ũmũthĩ tondũ ũngĩhota kũruta mũndũ kĩũndũ pupu ĩkana njoke kũhũra rĩu ndĩenda gũgwĩkĩra gĩkĩ ona rĩu ũmũthĩ ndathi kĩgongona-inĩ twambaga kũrora kĩrĩma. Bwana Yesu asifiwe. Tũgakĩĩta Ngai yakĩrĩ no nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene rĩ nĩ rĩrĩa thabarĩ ĩno yarwo. Kĩrĩma kĩrĩa kĩnene rĩ nĩ thĩinĩ waku. Aramera atĩrĩrĩ nĩngamũtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre nĩgetha mũkandutagĩre magongona ma njino. Ta ũrĩa rĩa mũico warutĩire Ngai igongona rĩa njino rĩa mũico yarutĩire Ngai igongona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda kũndwero na ũhoro wa kĩgongona Ngai anenehe. Amen. Nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩaga, kĩgongona nĩ kĩnyuaga na ndũgakĩire tũkoragia na ithe wa Maina rũcinĩ ndamwĩra ũhoro wa mũthuri wetagwo Naamani. Na rĩrĩa Naamani arwarire mangũ akĩrwo nĩ kairĩtu gake atĩ gwitũ kwĩ mũnabii ũhonanagia. Na rĩrĩa oire mbũtũ magĩthiĩ kwĩ mũnabii akĩmera thiĩ ũgetha mbero-inĩ rwake. Karũĩ kau karĩ na gĩko mũno, karĩ karũĩ gathũku mũno. Bwana Yesu asifiwe. Na akĩũria niĩ mũthigari mũnene komanda wa jeshi no thiĩ ngaingĩre karũĩ kau akĩrwo kũhonio gwaku kũriuma ha. Andũ aitũ ndũkarore karũĩ karĩa ũranyuĩra maĩ mako. Amen. Ndũkarore karũĩ gaka wone gegaku nderu. Ndũkarore karũĩ gaka tondũ nĩ karacambio uge ndũgwĩthambĩra kũhonio gwaku kwĩha. Amen. Kũrĩ angĩ karatuthũrwo tondũ matũrĩte mĩaka 38 marĩ arwaru na mũthuri watũrĩte karia-inĩ. Mũthuri ũcio amboaga mũno tondũ rĩrĩa Jesu Kristo akire akĩmũkora akĩmũria nĩ ũkwenda kũhonio handũ haige ambirie matũhũhũ agandoraga haha thiĩ andũ aitũ akũnjikia. Jesu arakũria nĩ ũkwenda kũhonio. Ndenda maũndũ macio mangĩ, ndenda history yaku waimĩte kũ, ndenda history yaku wathomagĩra kũ. Haha arakũria nĩ ũkwenda kũhonio. Bata waku no kuga nĩ kwenda kũhonio. Katwanyitanĩra thĩinĩ wa kĩgongona kana thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga ũkoragwo gayanĩtio maita merĩ. Ũtũũro witũ gayanĩtio maita na icunjĩ igĩrĩ. Na gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ muoyo ũtuonaga ũyũ ũrĩaga makorobia ũkanora, ũrĩaga nyama ũkarĩa gĩtheri. Bwana Yesu asifiwe. Ũgatunguha. Ũcio nĩguo ũtũũro wa mbere waku. Mũtũrĩre waku wa kerĩ nĩ your spiritual welfare, nĩ thĩ yaku ya kĩroho. Na kaingĩ nĩ tũndweraga mũno na ũtũũro witũ wa mwĩrĩ ũtũrona tũkariganĩrwo nĩ thĩ ya kĩroho tondũ thĩ ya kĩroho ndũndĩkaima mĩeũ kũhũta. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo kwĩraga njina wa ng'ania nĩ ũbatiĩ kũnyua cũrũ ũkahanyũka riko koya cũrũ. Bwana Yesu asifiwe. No thĩ ya kĩroho ũngĩkaigua ĩgĩkwĩra wĩ mũhũtu we nĩ ũgũikaranga ũrĩtwo ũcũnĩtwo nĩ ini biũ. Na nĩkĩo kaingĩ tũhinyagĩrĩria thĩ ĩno ya kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ wa kĩroho-rĩ nĩrĩo ũkoraga nĩ twagĩa na frustration, maũndũ mathogota magakũingĩhĩra. Nĩkĩo tũranyitanĩra. Mũndũ angĩgũtema guoko gitũ to gũthũke thibitarĩ na ũthondekwo, angĩgũtema thĩ ya kĩroho ũgũthondekwo nũ? Nĩ Ngai. Ĩ mũngĩkorwo mũtũgaine nake githĩ ndũgũgĩkua nĩ kũmburindi tondũ nĩ ũtemirwo guoko gwa kĩroho no mũkũrigiti mũtiũaine. Kũrĩ andũ matũrĩte kĩgongona-inĩ mahana ũguo tondũ watemirwo kĩroho no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mwene kuo mũtiũai.
nä kä arä wega kå menya bata wa kä gongona na your suffering is much attached thä-inä wa spiritual world kana mathĩna maku nĩ makorwo manyitanĩte mũno thĩ-inĩ wa thĩ wa kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ muona kĩonje gĩtarĩ magũrũ na kĩna ngari na kĩna maburoti gĩkĩ na gĩtirĩ magũrũ na gĩtithiaga toka-inĩ heana na secondary kĩna haha nĩ ahota kũhũrithania maita akona 1 2 3 when you are 1 plus 1 to 1 iria twandĩkaga mohiki-inĩ 1 plus 1 no 1 when you are ũguo no nĩ gũkorania ndĩna magũrũ ũguo ndĩna magũrũ tarĩu thia nyumire Nyĩrĩ 11 ũcarĩtie ngari ya tene mũndũ ũrĩa ũroka tondũ ndatara mathabu njũke na ngari yakwa kuma Nyĩrĩ ngeka mathabu mau ngekona matiratwarana ngona kende mĩtiga. Bwana Yesu asifiwe. No thĩinĩ wa thĩ yaku ya kĩroho-rĩ nĩ mathabu marĩkũ wĩkaga nĩgetha Ngai ahote gũtwarana nawe thĩinĩ wa thĩ yaku ya kĩroho-rĩ mwĩtairwo atĩa na Ngai ũyũ atĩ no mũrĩ rĩrĩa agwĩte twĩragwo nĩoĩ ng'ondu nĩcio mũrĩithi nake mũrĩithi nĩoĩ kĩ no ũthamare na haha ũitĩtwo mũmero Ngai aigue no ũretana oke agũteithie ĩĩ angĩkorwo nĩ mwaragia angĩkorwo mũtiaragia ndangĩmenya. By the way Ngai ndokaga kũrĩ we atarĩ na invitation no nginya mũinvite you invite God thĩinĩ wa mũciĩ waku thĩinĩ wa marriage yaku thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩgetha tĩkĩra kũingĩ. Ndĩreririe andũ rĩrĩa tũkũhoya he mũtumia wetagwo Hana hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga mwana akĩra Ngai ũhe mwana na to mwana ũhe mwana wa be specific when you are praying. Okorenda kana gakahĩtie kana gakahĩ tiga gwĩtia atĩ we Mwathani he mũtu he coko kana kabagara mwĩrĩ ũrenda kabagara. Yesu asifiwe. Eni ti direct tiga kũmwĩra he gĩkĩ waga gĩkĩ he gĩkĩ guo nderaga atumia tũraragia nao andũ metĩtwo airĩtu aya single mothers ndamera etia mũthuri kana sponsor o ũndũ ũmwe ti mwĩra Ngai atĩ we Ngai wakĩaga mũthuri rĩ ndũkĩage sponsor ũguo cindwe ĩra Ngai ngwenda mũthuri okorwo nĩ sponsor ũrenda mwĩra nĩkĩ ũreka atĩa na ũmenye mũico wakĩo nĩ irima Ngai anenehe. Koguo rĩrĩa tuoka mbere ya Ngai rĩ be specific what you want ĩra Ngai kĩrĩa ũrenda tiga kwĩra Ngai he gĩkĩ kana gĩkĩ tiga Ngai tuoka gũkompare atĩ hega fielder kana gacienda. Yesu asifiwe. Mwĩre kĩrĩa ũrenda direct Ngai anenehe. Amen. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia wetagwo Dorcas tondũ wega mũno nginya kũrutaga niĩ ndiũĩ kuma rĩrĩa muokire kana nĩ mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũrutaga rekire ũguo hĩndĩ tũtarathiaga kanitha atumia akũri no makĩhũrĩra thimũ niĩ ndioyaga mbia 10% na thimũ itũmagĩrwo na thimũ tondũ ũbatiĩ kũnengera mũtungatĩri na moko nĩgetha akũrathi akĩnjĩra hĩ gwĩ kĩndũ twaikia ngĩmera kiuma ikia nĩkĩo ũrĩranda. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũbatiĩ kũnengera mũtungatĩri naguo na hau nĩo andũ marahĩngĩcwo atĩ ũkanyakanye ũcio nĩ mũhothi wa kwĩyendera ũcio nĩguo ũtũmagwo na gathimũ no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrũgame mbere ya kĩgongona-inĩ ndoka kũneana my 10%. Ngai anenehe. Ndakũmwĩra mũthuri ũmwe wetagwo Ibrahimu arerwo nĩ Ngai ũndutĩre mwana ataigongona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nake arute mwana wetagwo atĩa Isaka na rĩrĩa athire kũruta mwana ũyũ wetagwo Isaka mathiĩ kĩrĩma-inĩ agĩtua kũmũthĩnja akĩhũgũra ndenda kũhanda ndaganu akĩona ndũrũme kĩhinga-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wendo thome rũgano rwa mũthuri wetagwo Jefitha thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩ bũrũri ndikahe mũndũ thomete rũgano rwake. Jefitha akĩrwo akĩrĩra Mwathani wona ndahotana mbara-inĩ ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa ngatũngana nakĩo ngakũrutĩra kĩgongona. Jefitha ararĩkia mbara akahotana o kumĩra ũguo atũngirwo nĩ kairĩtu gake ndarĩ kangĩ. Akĩũria woi mwarĩ wakwa wanjĩka atĩa ĩgithe ndũkĩrĩtwo no arĩa mekũhũraga. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩamenya he kĩrĩkanĩro tũkũrĩkanĩi nĩenda gũkuonia difference ya gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera. Jefitha nĩwe ũkwĩrĩte Ngai nĩngũkũrute kairĩtu kau gathĩnjirwo Ngai ndogo ĩkĩambata gagĩcinwo na rũhoro ũcio ũgĩthira. No mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ Ngai wamwĩtia amwĩra ĩhĩ niĩ ndĩrenda mũriũ ũrĩkũ. Atwara mũriũ akorire ndũrũme ainũkire namo Jefitha
Mwaregi ndathie. That's the only the difference between the tithing and the offering. Kiria werera Ngai ne gukuhe kiu giticokaga. Malaysia sigue. Ndukanaruti ati ndaruta umuthi ndaruta ni kuri andu mamenyire nginya kirisi wakinya mugothi athikagiriria muhuko uguo akaigua kiu niki aragia kibaki agietha ndaruta kiria gitarikio nginya ndio njogu ikiretwo biereko giri ni ahutagia akaigua ndakiruta njogu ati Malaysia sigue. Muthuri ngiageria kurutira mbia kioro iragwa atita guthurania kioro kirakwa ni kirima iragamba njugu aimire akiuga he gotingethio guo Malaysia sigue. Kirio cagurire kuhe Ngai ona we mucii ona ungigo heo change giticenjagia. Malaysia sigue. Ukienda kuga atiriri Jefitha niwe werera Ngai kiugereire Ngai ungikahe giki ngakuhe giki kiu gitiriri wandi. Malaysia sifiwe. No kiria Ngai akwerete njokeria gicunje giakwa gia 10 kiu wamunengera no ukainuka na kindu mwana wa ithe. Amen. Wende kana ndwende no ukainuka nake. Ukiendaga kuga uhoro wa mutumia wetagwo Dorokasi arakua arutaga wira wa gutumira atumia fulana tugoti uguo andigwa akua kiigo kanyumba kaiguru na agithagatagio ndiga mwakorire mosare cia mucii iria ndo maigagwo micii mundu akagirwo muthanga akakujio maguta ma tawa akarirwo miramba kwi mundu wakwite gwitu twamwikire mau mothe ndio miakio ya tene. Malaysia sifiwe. Dorokasi niguo ekitwo kanyumba kaiguru ta niguo kirekanio gitwiraga aigetwo nyumba ya iguru athagatagitio mau mothe gukundio maguta gwikirwo muthanga gwikirwo riumba uria andu makuigaga riria ukuite kuria andu makuragire we muoyo maundu macio mothe ni magwikaga kuria makurutaga nguo magikwana icagi uguo ahana ni arikire makogoro anga ni atemetwo akiria na mutiri mwacera nake. Malaysia sifiwe. Amen. Atumia ya ndigwa makaigwa musayo Ngai akigwa musayo akira Petro ikuruka Jopa kwa mutumia ucio etagwo Dorokasi agithia ati muriukia Dorokasi ndagiukirio ni kindu kingi ni gabura na atume kugurira atungatiri yake ndo gakuo gacati uguo akihunjia uguo agathiginagira nguo-ini yaku ikirathi. Malaysia sifiwe. Kumugurira kiratu agikinya uguo na ni karatu gacirita ruganga na tigukigana no mundu aimire hau anjira mutungatiri thena karatu kaina mwe gakarakinyira wendo mwe anjira mutungatiri riu gaka ni kaina mire ni ukwenda gucenjia ni kirathimo. Kiratu kindo ici itari kanua kuri hindi ikaria we ICU ugikirwo mwai uguo ugikirwo mai tondu ungihota kwihoera uigue kabura na karia mutungatiri akire handu kabura na wamugurire akihunjia Ngai aigue tha aige mutumia wagurite kabura na gaka mucokerie hinya wa mwe kuri indo itare tonua ciaragia na igagutetera we hatekaine. Malaysia sifiwe. Amen. Ndukarore wone ati ndanengera mutungatiri akari no niguo tweragwo hindi iyo ati twathii nigetha tugethe mihoti ndi menia sadaka ndi kura matwaraga. Malaysia sifiwe. Ngai anenehe tondu kanitha imwe citu ni cia kurihwo uguo no nginya magie na uhoro wa kuriha ki kanitha koguo ri tiga kuruta ukiroraga ati ndarutira mutungatiri uria kana uke wone gatani karaimaimira tondu tani ni gakwa karari thiini muno riu ati ni kaimaimite uge ati no riu arutira guko. Malaysia sifiwe. Menya kugekwo ni maguta ma mutungatiri ti maboko na gwiraga njiraga ndu there is power ya anointing mutumia hakaga mie tukete ndira maguta igathira. Malaysia sifiwe. Ake hakamiro mwena kihuti maguta igathi no mamuhunjia mena hi agwire undu ungi maguta utatete matigaguteithia. Amen. Ona tura wina magirira ugaga hakuna Mungu kama wewe utatea maguta maria makara marakureithia ndugateithika. Koguo ri ni kiari wega kwiohithania na uhoro wa Ngai weheana ri weheana na indo ciaku ciothe iguo Isaia aramera weheana na indo ciothe tiga gwitigeria. Muthuri umwe ari na nyumba nene muno ta guko gwa ithe wa maina na agita andu akimera nyumba ino ndenda gukomborithia no mundu ucio akomborithagio muthuri ucio akimwira ehe nyumba ino ndenda gukomborithia kamucumari gaka ndina gukomborithia ni gakwa agekirite handu the center of the house. Malaysia sifiwe. Ndina gukombori we woe nyumba no kamucumari ni ga
muthuri agitikira kirimu kia Ngai kiuga atire na thina yene ngoikira nyumba amucimari gaku niri ukogeka na korio kwe muthuri ucio athiururukaga na kuu athinja ng'ombe agoka kamucumari-inĩ gake agacuria igaikara hau wiki igĩrĩ nyũmba ĩyo no ikarĩke mũnungo ũrĩa wĩ kũu rĩ haha tondũ kamũcumari nĩ ka mwene nyũ kũrĩ andũ mahonokire no kamũcumari nĩ maneire ngoma acuragia mai agacuria indo mbuthu ũgĩtara ũkĩhiũka ũguo no mũnungo ũgĩtũka ũguo andũ makũria nũ ũcio ahĩtũka no nginya konina wagakenia kona mehumbĩra ũguo tondũ thĩinĩ waku kwĩ mũtararĩko ũraima na mũtararĩko nĩ mĩtugo ĩrĩa twĩkaga atĩ no ũrũgame ũguo andũ maige tũrathiĩ kanitha ĩrĩa hitho wa Maina no nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku maige ona niĩ kũu nĩkuo ngathoma Sunday nĩ andũ aigana makiuga ũguo jiite mkutano wewe mwenyewe angalia maisha yako na mienendo yako uhusiano wako na Mungu uko namna gani kũrĩ andũ mangĩtamani kũhunjia Ngai ũcio hunjagia maige niĩ ngwenda Ngai wa ithe wa ng'ania ngwenda Ngai wa nyina wa ng'ania wanaweza sifiwe kũu nĩkuo ũkamenya nĩ ũtoranĩtie no ĩko andũ nĩ maraiga agatiga tondũ ithe wa Maina nĩwe founder nĩwe founder andũ ũngĩkĩigua andũ maiga agatiga nĩ nyina wa Kamau ngiri ikĩoka kwĩria nyina wa Kamau ndoko mũiga ndai no mũtue wanaweza sifiwe tondũ nĩ wega gũikara twĩna kĩonereria kĩega be a good example kũrĩ andũ arĩa angĩ tiga tũranyitanĩra hĩndĩ ĩmwe Kanyau njĩraga andũ nĩ wega gũkorwo na roho hana wa Kanyau ũngĩhĩtia ũrage Kanyau kwĩ tũnyau tũguiaga andũ ũgakoraga na ũgathiĩ ũgagate na kũu wanaweza sifiwe ũkĩaga gũtigĩrĩra nĩ gakua wega gatiko gakuĩte ahota gũkahũra one gakũra maithoge nĩ gakua kĩroko ko nĩ gokĩte gokĩte na gwaku wanaweza sifiwe njĩraga andũ nĩ mwakorwo na roho hana wa Kanyau atĩ na rĩrĩa andũ makũhũra magũtiga nĩ wathira ũkagĩra ũgatogũra makonaga ũrĩ okuo wanaweza sifiwe eni wĩhera ota wa Kanyau wathinekanio wona mũico waku ta wakinya ũkĩra ũgĩtogogaga nĩgetha mamenye kwĩ Ngai hĩndĩ ĩmwe mbĩa ciragĩtanire mũcemanio mbĩa yaigaca ithuĩ gũtangathĩtwo gĩthomo gĩa tũhũ ta kĩrĩa gĩa Kĩbakĩ iraiga ithuĩ thukuru ĩmwe na Nyau Makai ũrĩa ũrĩ igũrũ tũtigathoma tondũ nĩ ciamenyaga ona Nyau yaikara hau ĩhorere ũguo ĩkirĩte ũguo ĩhoreire rĩrĩa rĩhũta no ĩgũthũkĩra gabĩa kamwe ũka kũrĩ andũ meroho ta ũcio wahota gũkorwo wĩ mbĩa na kũrĩ Kanyau karĩkũ athimeire ũguo na ũkarĩa kũguthũkĩra ũka uga thukuru ya Nyau mũtigũthoma wanaweza sifiwe andũ mũratigana ukiuma na hau nja ndeto ciaku nĩcio cigũrũ ndũire akũrutaga wĩira ũcio ti wĩira gũtheria kanitha ĩngĩ tũthiĩte handũ warĩ na mũtungatĩri mũtumia mũndũ mwakanyitwo na roho ũguo wa ũgũrũki okaga kũruta wĩira na andũ itũra wĩra wake itũra nĩ gũthiũrũrũka akĩmenyaga ng'ania ekaga ũũ no akinya wĩira mwathani agoco niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ toro niĩ kwanja ũhoro wa iroto ũtangĩamba gũka kũnjĩrĩra na haha ũnjĩra njabe thikĩrĩrie kĩroto kĩu nĩguo ngwĩtĩkĩrie ũkĩorũgame ũkĩanĩrĩre nĩ njũru iroto niĩ ngũrotete ndona ndakorwo handũ karĩma-inĩ ndona ithe wa Maina ndona nyina wa Kamau niĩ ndamathima nĩ Ngai iroto emogwana mũrĩ thoma ũhoro iroto nĩ njũru ona kwanyu ingĩkaria nĩ mambe mone mũtungatĩri amwĩre niĩ ndĩratotete mũtungatĩri akĩana raici ona nĩ kĩega-rĩ amwĩtĩke na nĩkĩo wonaga kanitha ciokire inyumĩte maũira kahora kahora andũ warũgama kũruta ũira-rĩ andũ horuta ũira wa Mwathani-rĩ ũraruta waku na wa itũra rĩrĩa twatũraga Roma nĩ hakĩrĩ mũtumia wahoera mahoya ma kĩrĩndĩ twakĩmenyaga tua nĩo maikoroboni egũkiuga anjĩra atĩ niĩ ndorire ngomete ũguo ndona kĩgongona kĩihũire gĩko acha harĩa mũrango-inĩ imana maibio oja akamweta mwagĩthira ĩgatũhanyitanĩra ndiona thiomi ndagũtaũra ũgĩthioma harĩa nĩndĩramenya raithio yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ mahinda marĩa thiĩte kĩrĩma thiaga kĩrĩma nĩ ũndũ wa kĩgongona kwoguo gĩũka you are connected with my spirit ndũngĩũka gũkũremba
niko kwera mara ida itu Jesu tiga wisonera mundu mundu akirugamaga na ugi wakiga mwathani ni twaigua mwathani Jesu ne twaigua ukoya mahoya iguru sauti ire gathira tondu ata komuruta nguo na rinde tuciahe iko ukimwiraga kuri andu itura amenyerete guthiaga uguo agathiururuka akamenya oka kanitha-ini ri gutire wira ungi na hindi ahoreire wega ahana Maria mutheru nyina wa Jesu Kristo uri ikarite riu ni mwe haria turi kwanja mwerio ni uriku no aheho uri arajo na ngikinya itumbire tangigikua no ni roho wa kuhunja ikyo njiraga andu no ikana roho wa nyau ona watorio wahatekwo monio ri okuo atwanyitanira be wone ngethikwo ya ukunuka na wega kuno koguo ri ni kiari wega ndaraga rimwe ungithie thiini wa githaka ni kuri the fast nyamu ri hanyukaga muno chita etiguo iria nene muno jogu iria oge muingi muno gari kafuku oge negathungura no king of the forest dari hanya muiria nene dari hanya muiria si henya dari henya muiria si wara no ni the king of na nikio Jesu etagwo murothi wa Ju uroigwa Jesu akirwa ati niwe Jesu niwe Hind of Judah niwe Hind niwe Shepherd of Judah etagwo Lion of Judah tondu murothi niwe etikitie onaguo akiugire tutikaria nyeki tugetige kuria nyeki tutige kuria makoro Yesu asifiwe ndurugamera na kihiko giaku ona Ngai ageka manene ndurugamera na mucio waku no waigire gwaku gutikagia ngari ekuri andu mara theiwo uguo ni ngoma ta gwaku utikaingira ngari nginya kahingo akaga kwagarara atiambira agarara yo hau we turi ya ngari aturigia ngari uraroga ngina ciana cia pitikana rehe ngari akangetina ne uguo utikage kuma na kuugi tuguge ingire Yesu asifiwe wira vile maundu manene tiga kuratha ugikua tiga kuratha ukihuna ati ndakiro ati irota ciaku ati urotete kiega ugutengeretio ni ngari ni muguruki ati ni ndarota atengeretio ni ngari no kaigereria tondu irota iganetio maita matatu Yesu asifiwe no ti ho ngiuma irota iganetio maita matatu Ngai ni aceragira andu na njira iroto ngoma ni aceragira andu na njira iroto na we mwenyewe no wecerere na njira iroto no uthuthuria ni kiroto kiriku ninge tuona nyina wa Kamau kiroto-ini ukaiga no gukuroga akuroga nyamenge thiruruka uguo endethi na mwenda na rwere Yesu asifiwe wega gutweria ni kiroto kiriku tondu Ngai no agucerere akurehere nigetha agukanie ngoma bado no akuhunjirie andu ingi atuhunjirio ni ngoma nginya ni ndanahunjirio ni ngoma tukaina rä mbo tuinaga rä mwe twä PCA atä hau ikĩtio ndå ngiuma nĩkarĩ mwaro we hau ikĩtio ndingiũrainagwo mũno hĩndĩ ya mathiko makĩnĩ andũ arĩa makuĩte kũrĩ andũ mehunjĩirie kĩu biũ atĩ haha njĩkĩtio kanca-inĩ ĩno ndingiuma no kĩrathĩra ũgĩkua no kambia gũtuma ithandũkũ ũkĩonanagia harĩa ũgũthikwo cindwe twĩrathĩre maũndũ mega ratho gĩtoria ratho gĩciara andũ ingĩ merathagĩra makĩhuna Jesu anene rathĩra ciana ciaku wega na ona ge kanini uga Ngai gaka no gagatuĩka president mũthenya ũmwe tiga ũkera ndakũrora ĩwe hana mũtumia iratũ ũngĩhĩtio kuĩta hĩndĩ ĩyo no tũratimaga iratũ andũ magaikĩria ũhoro iratũ Yesu asifiwe no wega kwĩĩtĩkia sometimes believe in yourself ithoma ina wĩtĩkie you are the founder of this church ĩtĩkia hakĩrĩa Ngai arekeire by the way gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra ũguo atĩ ndĩrakomire ndokĩra ndeciria kũhingũra there is work of God in that person hena ndũmĩrĩri ya Ngai na tokwa ndĩrahingũra gĩkamũteithia Yesu asifiwe igateithia mũndũ ona ũtarĩ gũkũ kĩhota gũkorwo the benefit ya kĩgongona gĩkĩ ati mũciari no ũngĩira wĩmene no wathira tondu ngoma kiu nikiekagira ngoma ekagira fear wana goikiria kuguthana kiguoya ndure kindu kingi ungiciria Yesu asifiwe nikiari wega hindi ciothe guikaraga uikarite wega kwa Ngai ekio tugire
ungikandikwo ibuku ria kanitha ciarä ndä athame kanitha aige kanitha å cio ndigacoka rĩngĩ na thiĩ na mabuku we nĩ wathira nĩkĩo wega kwandĩkithia rĩtwa rĩaku na gũkũ igũrũ tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩbuta atĩ oke mwathani ndokaĩ tweherie rĩtwa rĩrĩ rĩa Erikorina twĩkĩre rĩa Patricia gũtirĩ andĩkire nĩ andĩkire na karamu gake gatiogomaga Bwana Yesu asifiwe ĩndĩmwe Ngai arĩ igũrũ ngoma okire na gĩbairũ kĩnene ũguo akuĩte agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmwĩra reke ngwĩre nona andũ aya ũrona kũrĩa makĩhoya tũikaraga nao niĩ ndĩmo andũ aya maũkuaga wana mũno Ngai karora kwanja nginya wacuka hĩndĩ ĩyo nyina wacuka tungumanĩtie we mwathani tagũthaitha ũkana ndũgatũmane nyihĩte ta mũthanga wa iria-inĩ ũkarigwo mahoya mamwe nĩ wakũnogia Ngai tũnyihĩte ta mũthanga wa iria-inĩ tĩ Ngai ũkĩra ndagatũmane rĩu hĩndĩ ĩyo hoyete ũguo nĩguo ngoma nake athiaga kwĩ Ngai na gĩbairũ ũguo akambia ciaku nĩkĩo etagwo mũcukani atũraga gũcukaga one rĩu ta rĩu rora na nĩguo akũhoire rĩu hwaĩ ona kũrĩa araire Ngai mama Ngai ndĩkoragwo serious rora Ngai ta rora we Ngai rora we Ngai ma ona araire kũ kwa Kamau no Ngai nĩ kwa andũ arĩa makũhenagia ta mũrore mũcio gũkũ nĩ kwaro eno nĩ Ngai rora njohera no TV ito ici nendo ici Ngai rora ndaenda kuona kairĩtu karĩa karairwo nĩ mũriũ ndaenda gũko ĩndĩ ũteithĩte Ngai kĩrĩa kĩngenagia nĩ kĩndũ kĩmwe Yesu Kristo oka akamwĩra atĩrĩrĩ tũhe ihinda na Roho Mũtheru nĩ tũkũmũtungata nĩ tũkũmũrora nĩ egũce ko ũngĩthaka na ngoma atũraga gũthitangaga na gũcuka na gũcukaga nĩ kĩarĩ wega gũikara wega kwa Ngai na kũmenyana na Yesu Kristo tondũ nĩwe mũhonokia witũ na nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ciothe thikĩrĩrie wangũnjiri kĩroko mũndũ ũkũmũthikĩrĩirie ngari ya ngũkĩte nayo ekwaragia ũhoro wa gĩathĩ kĩa Mwathani aria ũhoro wa sakramenti oria atĩrĩrĩ andũ taingĩrai dictionary mũrore kiugo sakramenti kiugĩte atĩa tondũ sakramenti tũĩ nĩ ya Catholic Bwana Yesu asifiwe ithuĩ tugaga gĩathĩ kĩa Mwathani gatiguo no thĩinĩ wa dictionary hatirĩ handũ he gĩathĩ kĩa Mwathani na gĩthũngũ nĩkĩ Holy Communion no dictionary ĩkoragia ũhoro wa sakramenti aiga ĩno nĩ irio cia andũ na igatĩrehera ĩkagayio nĩ ũndũ wa kũndirikana tondũ icokerithia rĩa mũtharaba-inĩ arĩkinyira kuga atĩrĩrĩ kanitha ũtarĩ gĩathĩ kĩa Mwathani wĩna kĩo nĩ wega kũ outsource ũtungata mũingĩ na gũthikĩrĩria kai tũranyitanĩra no gwĩ confusion ĩngĩ nayo ya kũ outsource kendigane nayo koguo rĩ igongona ngerekia rĩ igongona nĩ maũndũ matatũ nĩ kũrĩ igongona nĩ kũrĩ kĩgongona na nĩ kũrĩ mũruti wa igongona Bwana Yesu asifiwe indo icio nĩ ngũrani mwacinyita ya mbere igongona mũruti kĩgongona na kĩgongona gũcie tũranyita kĩgongona nĩ haha gatarĩ-inĩ kana harĩa tũthondekaga kĩu nĩkĩo kĩgongona nĩ kũrĩ igongona ngũri ya ngoima Bwana Yesu asifiwe na nĩ kũrĩ mũruti we nĩwe mũruti Bwana Yesu asifiwe na mũtungatĩri nĩwe mũruti wa igongona nĩwe mwamũkĩri wa kĩgongona he kĩndũ kĩmwe gĩtũthĩnĩtie nĩ tondũ tũrĩ na kĩgongona na mũruti wa igongona eho no kĩgongona hati waitũra kwa Mwathani tũrũgaga rukia Bwana rukia tũkarũga cheza twende chini kwa chini no gwakinya igongona andũ makĩhĩta rĩu nĩ tũhoe mahoya makahoywo na nĩ kwenda kũmwĩra he connection ĩrehagwo nĩ kĩgongona the moment waruta indo ciaku the moment waruta mbũri ĩno ya ngoima ĩno yarĩ ya mehia ma horohio nginya gĩkũyũ-inĩ yarĩ kuo Bwana Yesu asifiwe nĩyo yatũmaga kũgĩe na connection yaku na Nga tũranyitanĩra koguo rĩ tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ wega kwĩkĩra maũndũ macio matatũ thĩinĩ wa meciria angĩkorwo nĩwenda ndathimi ciaku kũrĩ Ngai ũririkane we nĩwe mũrehi wa igongona ũririkane nĩ kũrĩ kĩgongona na nĩ kũrĩ igongona rĩo rĩenyewe Bwana Yesu asifiwe nĩgetha by that ũkorwo ĩrĩ imwe na Ngai gũtirĩ kĩndũ ũkarĩrĩra Ngai njĩraga andũ kwĩ hĩndĩ ũngĩcirithagia nĩ wega ũcirithagia Ngai na maandĩko make atũranjĩrire ndeka ABCD rĩ ũkũnjĩkona nona ũngĩmũcirithĩria kĩ ũtarĩ ũndũ ũmwĩkĩire kinya kũroga nĩ kũroga nĩ igongona ũtumũra kanua nĩ igongona kũinĩra Ngai haha tũkarũga rĩu nĩ igongona ũraruta
ati no ere Ngai na igå mandati ndangĩrũga kanitha ndĩreka kwĩra mũtumia ũmwe handũ ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa wahonoka hĩndĩ twathiĩte kũndũ kĩrĩma-inĩ kwĩhinga mũtumia ũmwe akorire nyũmba yake ĩna kuburi ainũka nĩ ahũria akĩnjĩra mũtungatĩri biũ biũ wĩra ũcio wothe ndaruta ũrarĩ wa tũhũ ngĩmũria nĩkĩ nĩ hingĩirwo tondũ ngoma ndagũtigaga ũkĩhũra cengo ũguo mũhũranagia nake ũguo akona ũrĩ o hau ũkĩgũthera ĩyo ĩngĩ akoragwo hau ndangĩgũtiga Bwana Yesu asifiwe. Ũguo rĩ hĩndĩ ũreka wega ngoma nĩ aceraga tondũ nĩ arenda kuona biũ biũ ũũ nĩ Ngai etĩkĩtie nĩ ndaigua naigua nĩguo ngoma arera Ngai reke thiĩ kwĩ ndungata ĩno yaku ĩrĩtwo Job thiĩ ngamĩgerie tondũ mũndũ ũyũ ndagwĩtĩkĩtie nĩ indo iria mũhe akerwo ĩhĩ rũru ruothe nĩ rwakua mwico mũtumia akamĩra rumanga no mũthuri aratigwo arũgamĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ wega kũmenya hĩndĩ atuoka kwa Ngai magerio ti gũthenga mathengaga reke njĩraga andũ ĩtia a strong back tiga gwĩtia atĩ mathĩna mehere mathĩna matingĩehera heo hinya wa kwambata kĩrĩma heo hinya wa magũrũ wote kwambata kĩrĩma no tiga kuehererio kĩrĩma gĩtangĩkĩehera atĩ uge ndũgagĩkora haha uge ũcio kũrogera ng'ombe nĩ agatiga egũtũra hau nĩ imba yaku na rĩrugaga mboco hau agaikia makeroro gwaku Bwana Yesu asifiwe au ndekwehera no heo hinya wa gũtũrania nake aguo hinya ũheanagwo no ũheanagwo nĩ Ngai mwene tha na nĩkĩo kwende Ngai igaga nĩ niĩ njamba ya ita Bwana Yesu asifiwe wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ we Ngai ũrĩa ũtahotagwo kana ũrĩa ũhotagwo ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ ihana atĩa kĩgongona rĩ mwĩtainwo atĩa nakĩo no njende ũthithome atirĩri bũrũri 17 mũhari wa mbere atirĩri 17 mũhari wa basi yo yothe ũthome ũkore mũthuri wetagwo Mika mũthuri wetagwo Mika akombeirwo mbia nĩ nyina Bwana Yesu asifiwe nĩ gũkomberwo akombeirwo kana nĩ kũiya mũndũ wanathoma nĩ kũiyĩte nĩ kũiya nĩcio hereirwo handũ gacuka-inĩ ndenda wone gathuri gaka getagwo Mika gakungĩte gathi cuka-inĩ gakohora 200 Bwana Yesu asifiwe ndiriko ciandĩkĩtwo hau ũngĩtranslate na mbia cia rĩu nĩ 100 na arĩkia kũiya ũgĩoka maũndũ maingĩ icio nĩ acokire agĩcicokia na ikĩo njũragia andũ wĩna 100 cia andũ aigana okorwo nĩ kũrĩa wathomaga kanitha watigire wera na nĩ ngũgũra gĩtĩ na ndwagũrire kĩu ũtakagũra nĩ ndirakwĩra ũcoke kuo no nĩ weranĩire kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩ hinya ũngĩtiga weranĩra gũkũ uge nĩ ũkũgũra ithano kanitha gũtibataraga mathanwa uge nĩ ngũgũra gĩtĩ wage kũgũra ona ũthiĩ kũ ũtakarehe ndũkagĩa breakthrough gatwanyitanĩra tondũ kĩgongona kĩ hinya na nĩkĩo mũtungatĩri atwĩria atĩrĩrĩ tũgĩũka haha rĩ tũtigecirie kũu tũraimĩte wachana na uko umetoka umefunguliwa macho arutwo mararĩa magĩthiĩ mao matiamenyaga Jesu Kristo na matwanĩte nake ũratũmĩra gũkũ kaĩ ũtaiguĩte kaĩ wewe waku gathuri gaka kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa kũhana na gũkũ gathuri gakĩrĩte o ũguo mathi methĩnĩro kwa mamanyina haiya ĩkaima mũrũ wa Ngai Bwana Yesu asifiwe harĩa mũndũ ahingũkagĩra maitho songa mbere acha kuangalia nyuma hata kũhana mũtumia wa Loti endua ndũkehũgũre akĩhũgũ nginya ũmũthĩ atũraga arorete o ukwenda gũtũra ũguo tiga gũcoka thutha thiĩ na mbere angalia kwenye mwangaza iko ndũngĩikara nduma-inĩ rĩu nĩ twatigire kuga nĩ thũire ahonokire maigaga ũguo ndahonokire niĩ ndĩrarĩ nduma-inĩ nene mũno no rĩu nĩ nyonete ũtheri ũcio nĩ ũgũrũki nduma ĩrĩkũ na andũ acio no marakũrĩithĩtie Bwana Yesu asifiwe tiga handũ ha ũguo kira nĩ gũtungata ndoka gũtunga na ũthirokĩra andũ ndĩrarĩ nduma-inĩ ĩrĩkũ kaĩ mũgũrũkio nawe ũraikarĩte nduma-inĩ jika twanyitanĩra no ũtheri ũngĩgĩkwarĩra rĩ thiĩ na kũrĩa ũtheri wĩkĩte atĩa don't turn back tiga kũrora thutha tiga kũrora mekuga atĩa mekũnjĩra atĩa rĩu haha ũngĩkora kwĩ mũtumia ũkona mũthuri wake ndarĩ kuo harĩa kĩambagia ũguo o mũndũ arathiĩ akamwĩra rĩu rĩ mũthuri waku ndarathire na mũtumia ndarathire na kũu ekũmbĩrwo kũu kwanja mũtungatĩri rĩ atagĩũkaga na mũtumia rĩu kau tathira nĩ ngoma no nginya ĩcarie ũrĩa gũgũcokia thĩ nĩ nginya acarie ũrĩa gũkũnina no ũngĩrũgama wega wĩhande
taitha njĩra ngũmũtaragĩria ũtigwo ũrĩa mũhotani na icio cithuĩ koguo mũthuri ũcio wetagwo Mika aracoka agakinya handũ akona nĩ wega acokie indo irĩkũ indo icio na nĩ ũkũigua nginya ũrĩa athondekire kĩgongona akĩruta igongona rĩa njino nĩ wega kũrutaga igongona hĩndĩ o hĩndĩ Elikana arambata kĩrĩma-inĩ mwaka o mwaka na icio cithuĩ nĩ wega kwambataga kĩrĩma-inĩ mwaka o mwaka ũgathiĩ kũrutĩra Ngai igongona ũcio ti mũhothi na icio cithuĩ nĩ igongona rĩaku ndĩrenda gũkaba mũciĩ wakwa ndĩrenda protection ya gwakwa Ngai anenehe genagio nĩ akũrinũ niĩ ndirĩ ndona andũ mewĩtĩkio ta akũrinũ na nĩ twamamenete mũno tau nĩ makoragwo na mũthenya wa Father's Day tu moke manyone Ngai anenehe moke manyo nĩkĩ tondũ naniĩ ndĩrathiĩ kwĩhinga ndutaga wĩra sorry ndĩtaũrire no ndikoragwo na mũndũ ngenagĩra Jesũ nĩ kũhonokia na kũnyonia njĩra ya ma ndutaga wĩra mande ũkĩngora ndĩ wĩra wakwa he family yakwa gĩa kũrĩa na kerĩ na gatatũ tondũ kanitha ndĩngĩhota for now ndingĩhota kũhera family yakwa gĩakũ Thursday Friday Saturday Sunday icio ndikũ cia kanitha na Ngai nĩ nginya thiĩ kĩrĩma thiĩ atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ngathiĩ kanitha Sunday Ngai rĩ ũkwenda Ngai atĩa tarĩu tũngĩũka haha watinda mĩhango kuma Monday nginya Friday tiguo na niĩ ndina mĩhango kuma Monday nginya Friday no goka kũhunjĩria ũngĩ no Ngai akaguũrĩria I need time to rest na thikĩrĩria mũgambo wa Ngai na nĩkĩo gwitũ no ngĩũka kanitha-inĩ tarĩu kwende gũkaga tungatĩri no moke maige nĩ mekwaria kana nĩ mekũhunjio thiaga na mũgambo wa Ngai tondũ nĩ njũĩ Ngai ndangĩndwara kũrĩa gũtagĩrĩire anjĩraga ndeithagia nyeki-inĩ iria nduru akanjĩra no ngĩkahungũrĩra mũkume ndumata ya gĩkuũ ndũgakũni nĩkĩarĩ wega nginya atungatĩri kũrũgama na kĩgongona rĩu gũkiuga hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ nĩ moĩ Thursday thimũ yakwa tondũ ĩkoragwo ĩ horu kana rĩngĩ kamĩtiga na mũtumia no message ikoragwo kũu twiti tondũ mũndũ nĩenda gũtũma ihoya Wednesday Thursday ndikariona na tũranyitanĩra tondũ wega gũtũmaga prayer request I'm there because of those people they hau na ndĩre sacrifice ti tondũ he kĩndũ marahe nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũraga kĩ nawe ũngĩgakorwo gakuĩ na thĩna rĩ nĩ njũragia Ngai kĩũria ndathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ngũria Ngai Njai wanjĩtĩire andũ aya biũ na nĩkĩ kĩratũma nyina wa cuka agerere all of this ikaĩ tũranyitanĩra nĩ kĩarĩ wega kũrũgama na kĩgongona na mũtungatĩri ona icio cibuĩ nĩ tondũ Ngai akwĩtĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ndũkarore ndũkeire ndũkemene Ngai tũgerega kũndũmĩra ciringi 80 thimũ-inĩ akĩnjĩra ũngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa redio manjũĩ pastor akĩnjĩra pastor nĩ ndĩrakũiguire redio-inĩ na niĩ ndirĩ ona kĩ na nĩ ngwendaga kũruta igongona rĩa kuohora gĩikaro gĩakwa mbura kĩna tũmaũndũ tũingĩ ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjũria rĩu niĩ ntima kĩndũ kĩngĩ rĩngĩ gũtũme ngĩmwĩra icio nĩ njiganu cia gũkuohora njuma kĩrĩma ngĩmũtũmĩra 200 na icio cibuĩ tondũ thĩna ũrĩa andarĩria rĩ na ũrĩa ndaguũrĩrio kĩgongona-inĩ rĩ aranibatara makĩria tũranyitanĩra nĩ wega gwĩciranagia ta brothers and sisters koguo rĩ ndũkanamici indo icio ithatũ thĩinĩ wa ũtũũro waku ndũkanamici kĩgongona uge gũikara mũciĩ ndirĩ handũ ngũthiĩ ndũkanamici mũtungatĩri na ndũkanamici kĩgongona kĩo kĩenyewe tũranyitanĩra tene ĩyo nĩ mbũri ciarutagwo ũndoka na mbũri akaneana rĩu nĩ igĩtũũraga no nĩ kuga ndũkuoherwo Jesũ Kristo aciarwo arakĩrwo marute indo iria ciarutagwo makaruta ndirahũgĩ nĩ kanyamũ kanini mũno na igongona rĩa gwĩtheria rĩgakinyanĩra koguo ndũrabatara maũndũ manene getha ũhore gwaku mũciĩ ĩta mũtungatĩri oke gwaku tu akũkũrĩa ndĩrathire makiuga nĩ tũmaĩ andũ mahũrĩtwo nĩ ngoma tũtiko twĩ tũmaĩ oke tuminje maĩ mau that sign ngoma ciothe cia ndĩra na cia gũikĩrĩrio cithiaga ikiugaga mbu kana nĩ mwana kũndũ ithiĩte igĩkayaga tondũ Ngai nĩ aheanĩte hinya na akahe ndungata ciake wathani wa kũingata ngoma mana icio cibuĩ koguo rĩ nĩ wega tũikare tũiguithanĩtie na Ngai nĩgetha twĩhanĩrĩre na frustration cia ũtũũro na twĩhanĩrĩre na maũndũ marĩa magiaga andũ na matũmaga andũ maigue ta matoretio na makahatĩrĩrĩka kuo Ngai wa mũrathime na mwĩke gwĩra tũkĩrĩkia thomero Agalatia 6 kamari 3 na thomero tifasi ĩyo ũrĩa gũkĩmĩona mbere
tono wega gwika beyond normal watu akuina ina beyond normal nie ndiwe kuina na hata kuigua kanio gakwa kare iguru no kaigua rwimbo ru rutiratwara na thimu tondu thauti yakwa ndikoragwo keyboard-ini ni baritone ere do re mi fa so la ti do riu na hau iguru ndungimiona ndahota kuina turema gukinyane ikahe mundu wona agaratia ithathatu kwambiriria hau ithatu kwambiriria ithatu nä gå korwo må ndå wothe angä tua atä nä må ndå ma tå gå thiä å kahora atä nä gå korwo må ndå wothe angä tua nä må ndå ma rä rä a arä na må ndå hatarä rä rä a arä må ndå hatarä ä yo tue må ndå ma no ä må ndå hatarä nä kwä henia nä kwä henia arehenia thiä na mbere ithe witå nä kaba må ndå oragie wä ra wake mwene nä kaba må ndå tathoma wega nä kaba må nä ndå kaba må ndå aroragie wä ra wake mwene aroragie kana arorage nä kaba må ndå aroragie wä ra wake mwene na hä ndä ä yo rä na hä ndä ä yo rä å ndå wake wa kwä harä ria nä gå korwo wä ra wake we mwene na hä ndä ä yo rä å ndå wake wa kwä rahä ra å ndå wake wa kwä rahä ra nä å gakorwo wä wake we mwene nä å gakorwo wä wake we mwene na ti wa må ndå na ti wa må ndå å ngä bwana Yesu asifiwe Amen. atä tå kaya gå tuä ka må ndå ugae we må ndå kå rä na gå ti cigo icio nä cihatagä rä ria tondå wahota gå cihunjia må ndå ithuä ta wa må ruma na rä u tinie njandä kä te ndikana hena må ndå wä na kä rä kanä ro kä ngä athome må tikae kuga njä ritho wa maina athome kä u gä ake aige å guo noguo kä andä kä two nä wega å tuä ke må ndå kå rä nä wega å thime wä ra waku å rä a å raruta Bwana Yesu asifiwe å ngä oya må huko å yå wä na indo nä tå kuona å rä a wawo rä rä a å raruta wä ra wa mwathani wä tue må ndå kå rä Bwana Yesu asifiwe oya indo ciaku ta wä må ndå kå rä nä tondå wä ra å cio nä guo wa gå thima Bwana Yesu asifiwe tiga kå rä rä ra Ngai no we å ramuonia må gongo we mwathani tå kinyanä tie kå ina ite kwa shangwe na furaha mwaina nä å gua waikara thä gakä horera wega yuma kå hunjä tio twarwo wega Ngai å må thä ndä ndärire andå kwä må tumia warumaga nä kå rä kia ndä rarä kia warumaga ciana gå tirä kä ndå å iguaga kiri kamenya wero ndå rä hakiri nä må ciä ndå rä kä ndå å ngä igua nä å rä aragia må thuri å cianjä ra niä njiguao kä a må ico kamenya ngero ndirä hakiri kå rä andå mahana å guo kwa mwathani nginya wathiä kå hoya ngaiguaga å kä a må ico Bwana Yesu asifiwe rä u akarigwo å kå rutä tie kå nä wega nginya kwa Ngai nä gå bataraga onda ende na mpango hata mbele za Mwenyezi Mungu mwambie na hitaji na hii inegene rä ingä onake nä agaga kå koguo tuä ka kä ndå kå rä hau hangerwo atä wakinya mwari wakä wa gatano gathä tondå rä må ndå wothe nä arä gå kuagä ra nä arä kuagä ra o må rigo må ndå o wothe arä kuaga må rigo wake we twathiä kå rä igå rå itho wa maina ndå kerwo itho wa maina arä baå wa kanitha rä u reke twä tä kä rie må tumia wake na ciana maingä re kå rä a nä ngwatanä ya ku na Ngai å ramatha Ngai wä ika ndå gathiä gå tetera atä kairä tu karä gakwä nä å kendete kua må rigo waku emwe ngwatanä ro yaku na Ngai nä yo ya bata nä kä arä wega nginya gå thomithia twana tå rä a tå roka nä kä rä wega tå rengea nginya mwarimå wa Sunday nä getha twana tå u agatigwo natuo agatuonia ikinya å guo guo tå kamenya Ngai nä tondå ngwatanä ro yaku nä yo gathiä nayo mbere ya Ngai gä tä-inä gä othamaki na kä onene å gathiä we wä ika å getagwo so and so å kaiga yes nä ha mwathani tondå kamba kå rora å rie kaä må tumia kå kaä cåcå wao å rä a gå tirä cåcå wao Bwana Yesu asifiwe nĩwe na Ngai wa kuo Ngai wa mwa mũrathime na mwĩke wega amen
Thank you. Ngai muoyo. Tũrathime nĩ ciugo njega ciugo muoyo. Ti ciugo ndĩrabatara kuongerera kana kũrutaruta. Nĩũndũ Ngai nĩaria na nĩ ithuĩ arĩria. Koguo tũgerie gũikara ũrĩa we kwenda nĩgetha tũkanona tũkanakinya mũciĩ wa matu-inĩ tũgwate kĩheo kĩa muoyo twĩ ngwatanĩro. Nyina wa Maina ngũria tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane irio citũ. Togocokageria amuria tũrĩ nacio tũrĩ aramari tekeri icio ciothe Mwathani arĩa makĩrĩ na kĩrĩkanĩro ya tũhungari thaburi 26. Mwathani tirĩra kĩhoto gĩakwa nĩ ũndũ mĩthiĩre yakwa nĩ mĩkindĩrĩku na ndũire ngwĩhokete itegũthangania. Thuthuria Mwathani ona ũngerie, tuĩria ngoro yakwa na meciria makwa
utugi waku nĩgũndongoragia na njikaraga ndĩ mwĩhokeku harĩ we. Ndikaranagia na andũ a mahenio na kana ngagwatanĩra na andũ arĩa marĩ na ũhinga. Nĩthũire thiritũ ya andũ arĩa mekaga ũũru na nĩndĩthemaga andũ arĩa aganu. Gwĩthamba moko makwa yonanie ndirĩ na wĩhia njĩkĩte Mwathani. Ngĩthiũrũrũkia kĩgongona gĩaku Mwathani, ngĩinaga rwĩmbo rwa gũgũcokeria ngatho na rwa gũkũgatha. Mwathani nĩnyendete nyũmba yaku ĩrĩa ũikaraga, andũ arĩa riri waku ũikaraga. Ndũkanahatanĩrie na arĩa ehia kana ũndeanĩrie hamwe na arĩa mendete gũita thakame, arĩa moko mao maikaraga magĩkaga maũndũ ma waganu hingo ciothe. Niĩ njĩkaga maũndũ marĩa mega, kĩnjiguĩre tha na ũngũre. Rĩu ndirĩ na ũgwati ona ũrĩkũ ingĩtigĩra, ngĩgoca rĩĩtwa rĩa Mwathani hĩndĩ ciothe, tũkĩhoere mĩhothi itũ. Nĩtũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wega na ũtigũ waku mũingĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia tũrĩhe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku iria imwe ciĩria iria ũtũhete, twaheo cirĩ no ciamũre, nĩgetha wĩra ũrĩa athuri a kanitha Ngai witũ mangĩona wagĩrĩire, wĩra ũcio macingiria thĩinĩ wa wĩra ũcio ũkorwo ũrĩ kĩrathimo. Arĩa matambũrũkia moko mao ũtuĩke ũteithio wao, nĩ tondũ wa hinya Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa metha ya Mwathani, nĩ wega tũkĩrũgama ithuothe nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo. Mwathani aroikara na inyuĩ, ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia, tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe wa Ithe mũtheru na njĩra ya Mwana waku mwendwa Yesu Kristo. Uge ũrĩa wombire indo ciothe, naguo ũrĩa wombire arĩ mũhonokia na arĩ mũkori, akĩgĩa mwĩrĩ na njĩra ya Muoyo Mũtheru, agĩciarwo na Maria ũrĩa akĩhingia wendi waku, nĩ agĩtandirwo nĩgetha onanie gĩkuũ na onanie iriũka. Nĩ atambũrũkirie moko make agĩtandiũrwo nĩguo eherie gĩkuũ na onanie iriũka. Na kwa ũguo twĩ hamwe na mbũtũ yothe ya ikenero, araika na atheru othe na athuri a 24 arĩa maigaga wĩ mũtheru wĩ mũtheru, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũthigithĩria tũkiugaga: wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru rũcinĩ, wĩ mũtheru mũthenya, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru riũa rĩainama. Wĩkĩhoti, wĩkĩhoti, wĩkĩhoti rũcinĩ, wĩkĩhoti mũthenya, wĩkĩhoti, wĩkĩhoti, wĩkĩhoti riũa rĩainama. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, gĩthima kĩa ũtheru wothe. Kwa ũguo agĩrithia matego maya na ndathimi cia muoyo mũtheru, na nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ, mwĩrĩ na thakame ya Mwana waku Yesu Kristo mwendema. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo gatandiro akĩendaga, nĩoire mũgate njĩra-inĩ ciake theru na ngaru, agĩtira maitho na igũrũ agĩgũcokeria ngatho, akĩwenyũranga, akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga: oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amuone mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa andũ othe, nĩ ũndũ wa kĩikaro kĩrũ kĩao na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Oguo marĩkia kũrĩa kĩa gĩkombe kĩiyũrĩte njohi ya mũthabibũ, agĩtira maitho na igũrũ agĩgũcokeria ngatho, o rĩngĩ akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga: oyani na mũmĩnyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩĩrĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na andũ othe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nasafisha kabisa. Kwa ũguo tũkĩririkana ikwa rĩaku Mwathani, nĩ tũgũtegera mũgate wa ũtũũro hamwe na gĩkombe kĩa ũhonokia, tũgĩgũthaitha na twĩnyihĩtie harĩ ona arĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatagĩre, o
ona ningĩ nĩ tũgũthaitha na wĩnyigia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame yaku tũcokanĩrĩre tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũgũthaitha wĩtĩkĩra kũrathima ndungata ici ciaku igomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkĩamũkĩra igongona rĩrĩa tũrakũrutĩra, ĩtĩkĩra kwamũkĩra mabataro mao maragũkinyĩra thĩinĩ wa ratari yaku ya matu-inĩ, ũkĩamũkĩra igongona rĩrĩa tũrakũrutĩra, amũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgomanĩte haha mũthamaki Mũrungu mwene tha, twetia bairũ ciaku kumanagia na rĩu, kũrĩ marwarĩte, kũrĩ mena mathĩna mwanya mwanya, twakũrehera kũrĩ ratari yaku theru ya matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũmamũkĩra mũthamaki mwene tha, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha. Ona ningĩ ririkana mũthikabu witũ John Karemi Nderi, ũrĩa wĩtĩte nĩgetha atũrũgamĩrĩre na atũrĩithie, twetia thayũ thĩinĩ wa igongona citũ na iria ciothe igũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria na kũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makuire mehokete kũriũka, hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua, ũmamũkĩra thĩinĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre tha ithuothe Mwathani tũgũthaitha, nĩguo twagĩrĩire nĩ ũtũũro ũtathiraga mbere na arekio na athuure othe, araika na athuri a 24 arĩa maikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki waku wa ũnene, kũrĩa twetagĩrĩra na gĩkeno kũingĩra kuo nĩ ũndũ wa mũrũguo witũ Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai rekio ciothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ namuo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga tũrĩ hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũndũ-inĩ mothe, wĩtĩkĩra tondũ wega waku ũtwĩraga matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twotio nĩ tha ciaku tũikare gũcio tũtarĩ na wĩhia, tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo, tuge ameni. Amen. Mwathani witũ Yesu Kristo eriareki yaku nĩ ngũmũhe thayũ, nĩ ngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkore mawĩhia maitũ, ndũkore mawĩhia ma kĩgongona, ndũkore mawĩhia maitũ na ndũkore mawĩhia ma bũrũri witũ wa Kenya, ndũkore mawĩhia ma thĩ yothe mũthamaki, no nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũcokanĩrĩria kũrĩa guothe tũnyagarũrũkĩte. Cokanĩrĩria mĩciĩ itũ, cokanĩrĩria mĩciĩ ya Kristiano aya, cokanĩrĩria itũũra rĩrĩ, cokanĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya gwata thĩ yothe kũrĩa guothe nyagarũrũkĩte, we ithe mũkirĩrĩria na mũigui tha, tuge ameni. Tũkĩithanĩra ngeithi cia thayũ cia rĩera-inĩ, tondũ tũtigĩtĩkĩrĩtio gũtangana na moko. Ngai na thayũ na mũgenaguo mũno, kanitha-inĩ Kristo aratwĩra. Ngai na thayũ na mũgenaguo mũno. Rĩu tũkĩharĩrie nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ metha-inĩ ya Mwathani, nĩgetha tũtũngane nake. Nĩ wega gũkorwo tũharĩirie ngoro citũ, nĩ wega gũkorwo tũharĩirie ona meciria maitũ, nĩ tondũ metha ya Mwathani ndĩrĩ kĩhingo, ndĩrĩ mũndũ ũhikĩte na ũtahikĩte. Kwa Ngai gũtirĩ athuri na atumia, nĩ kĩarĩ wega gũthiĩ tũiguĩte. Na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga, Ngai akĩmaiguĩra, nao andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria. Rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenio, nao mĩrango yothe ĩkĩhingũka. Twĩtege mbere ya Ngai ũmũthĩ rita rĩake, tondũ Kristo aingĩra thĩinĩ witũ, atharagia mĩthingi yothe ya mũcukani, atharagia kũrĩa guothe mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ witũ, na arĩkia kũmĩenyenya ithuothe nĩ kũhona tũhonaga. Iturania rĩrĩa mwĩrĩ na thakame rĩrotũhe ũtũũro ũtathiraga na gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa yothe tũrwarĩte kũrĩ arĩa othe tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mwana na Ngai Mũriũ. Gũkenarĩ nĩ arĩa othe metĩtwo na marĩaga irio cia Mwathani. Oneni gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ.
Onei uria uratwita o mundu rita riake uria uratwira aingire thiini wa ngoro citu amomore mithingi yothe ya mucukani. Onei uria uroka gutukonia uyu niwe wehanire mutharabaini agikua ni undu wa mehia make. Ukena ni aria othe twititwo na turiaga irio cia Mwathani. Akorinitho wa mbere kĩongo gĩa 11 kamũhari ka 26. Akorinitho wa mbere mũhari wa 11 mũhari wa 26. Marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Korinitho wa mbere 11
mũhari wa 26 tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ mũrimbũraga gĩkuũ kĩa Mwathani nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Ũrĩa ũrĩaga mũgate wa Mwathani kana akanyuĩra gĩkombe gĩake atagĩrĩire ehagia mwĩrĩ na thakame ya Mwathani. Koguo no mũhaka mũndũ kwamba gwĩtuĩria mbere ya kũrĩa mũgate na kũnyuĩra gĩkombe, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩaga mũgate na akanyuĩra gĩkombe atekũmenya atĩ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani nĩ etuagĩra we mwene. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ gatagatĩ-inĩ kanyu mage hinya na marware na amwe makue. Korwo twamba twĩtiũrie ithuĩ ene tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgatuĩrwo nĩ Ngai. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũtungata wa mawĩra wa gũkũinĩra, ũtungata wa kiugo, ũtungata wa kwamũkĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega amũkĩra ngumo na gũci kuma kũrĩ ithuĩ. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũgũtigana mĩĩrĩ reke ngoro citũ ikorwo ciranĩtio nĩ mũkanda wa Roho waku mũtheru. Tũthiĩ tũgĩciragia meciria mega na ma thayũ na makĩria mothe Ngai ithe witũ twĩcirie meciria mega ta marĩa twĩtwo thĩinĩ wa Jeremia 29 na verse 11. Atĩ no twĩcirie meciria mega na ma thayũ na ti ma ũru, nĩgetha Ngai ithe witũ tũma maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Tũrathime mũndũ rita rĩake Mwathani, thikũ iria tũgũtigana Mwathani, kũrĩ megũkorwo magĩthiĩ na ngari ĩtĩkĩra kũmũhe cia rũgendo, kũrĩ megũkorwo magĩthiĩ na nduthi na mĩithikiri Mwathani ĩtĩkĩra gũthe kũmahe njane macis Mwathani, ona megũkorwo magĩthiĩ magũrũ Mwathani, koguo kiugo gĩaku kiugire ĩtĩkĩra gũtũhe hinya wa magũrũ tũhote kwambata irĩma Mwathani. Makĩria mũno Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mahoya Mwathani, twahoya ũgatũtwara kuo ũguo tũgomanĩte Mũrungu mwene hinya wothe, nĩgetha tũkonania hinya na ũhotani waku. Twagĩtigania moko-inĩ maku Ngai, tũĩ nĩ gũtũiguana nĩ gũtũhotanĩra wega-inĩ waku na Jesũ Kristo twaingĩ twacokia ngatho. Amen. Na rĩu ũhoro wa Ngai ũtangĩnya ngoro igana rĩikarie ngoro citũ na gwĩciria gwitũ na kũrĩa tũmenyete Ngai nake mũrũ wa Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũũri na kĩa Ngai Roho Mũtheru tũikaranie hamwe na ithuĩ, gĩtũranie hamwe na ithuĩ na gĩtũranie hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Nĩ ũhoro wa kũrĩkia. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene, onire